Kwa ihinda iraya aikari a mburoti ĩno makoretwo magĩkirĩrĩria kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩraumana na maĩ ma gĩko gĩa kĩoro. Ann Maina nĩwe wĩhokeirwo kũrora nyũmba ici nĩ mwarĩ wa nyina, agĩtarĩria atĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie o hakuhĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku rĩrĩa mwene mũgũnda marigainie ahingĩirwo mĩberethi yake ya gũthereria gĩko gĩkĩ nĩ rũhonge rwa NEMA kuona ndĩagereire kũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria systems ciake ndakĩirwo wega. Rĩu rĩ, kũrĩa agereirie rĩ, NEMA ĩgĩũka na ĩkĩ block. Rĩu ya block rĩ, agĩũka akĩgeria kwambia kuga arekererio ekĩre property ĩngĩ adjacent, atĩ arekererio atware sewer yake ho. My sister akĩrega tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra. Thutha ũcio kĩhonia gĩake gĩatuĩkire kĩronda kũrĩ aikari a nyũmba ici kuona hau noho thĩna wambĩrĩirie. Enjete marima ta ũrĩa muona haha perimeter wall-inĩ, akenja nĩho onagĩrĩria sewer yake. Rĩu rĩrĩa onereria sewer nĩguo gũthũkaga ũũ ũrona gũthũkĩte, ĩkambĩrĩria kũ ooze through the walls na gũkanunga, kũranunga, nawe nĩ ũraigua ũrĩa kũranunga. Kuma wabici-inĩ cia rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA nginyagia kũrĩ rũhonge rwa maũndũ makoniĩ ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, Ann arauga gũtirĩ handũ matacarĩtie ũteithio. Almost now going to a year, no promises kana ona we are just ignored. By the way, kũrĩ officials amwe a NEMA itekũgweta mahũra, agoka agatwĩra, "Oh, this is not right." Nĩ ũkuona communications icio, "This is not right, nĩ tũgũ take action, nĩ tũkũmũ." After auma haha athiĩ, nginya thimũ ndangĩoya. Ona kũhana oro ũguo, ndũmĩrĩri ya thimũ kuma kũrĩ abithaa ũmwe wa NEMA ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na thĩna ũyũ augĩte igeria rĩao kwaranĩria na mwene mũgũnda kũrĩa maĩ maya marauma rĩticiarĩte matunda o mothe, akiuga rĩu kĩrĩa gĩtigarĩrĩire no kũmũikia ngono. Rĩu rĩ, stench ĩrĩa ĩ gũkũ rĩ, tenants rĩ matirahota kũ withstand. It's just too much, yeah. Na tũrenda ũteithio, we are looking for help, yeah. Obici iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtũteithia rĩ, moke matũteithie. Akĩaria na ithuĩ na njĩra ya thimũ, mwene mũgũnda ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Alex Mũkũi augĩte gĩko gĩkĩ gĩtiumĩte nyũmba-inĩ ciake iria igayanĩtio nĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa nowe mwene, akiuga ndangĩkua wĩigĩrĩrĩki o wothe. Gĩko kĩratherera gwa Gathoni, she cannot prove it's our gĩko. Na problem number two, Gathoni ona nĩ agiririe, oigire tũtikanagerie kũingĩra gwake. You can only solve that problem from her side. So me, in short, I would not take that responsibility. Oho akĩhinyĩrĩria atĩ ũyũ nĩ thĩna ũngĩthondekwo nĩ mabundi, itua rĩrĩ moko-inĩ ma mwene nyũmba ici. No angĩrehe engineer aige 1, 2, 3 can be done, that can be done, whether the water comes from our head or what, because you see, so long as you are below the ground level, water will come in. If you say it comes from our head, it also comes from other. Ũngĩrũgama hau nĩ ũkũrora nyũmba iria ci kũrĩa rũgongo, kwĩ maĩ maroneka clearly maharũrũkĩire kũu ũguo ĩ makĩnyũrũrũka, aregaga kũ-accuse acio nĩkĩ? Kumana na gĩko gĩkĩ, rĩu aciari arĩa marĩ na ciana nyũmba-inĩ ici matingĩrekereria ciana ciao igathake kuona gĩko gĩkĩ nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.